Karibu ororege. Na tumari mheshimiwa na kile kile turoria riu tukiyuria turikie uhoro uyu gwathie ugo kwathie tondu bare no ni hana riu ni igereirio maundu gukora gituika ma siasa maguthukaniria ritwa ma 2022 ma ukabira actually otogo mheshimiwa PMG agweta ma ni gicigo gitu ni ithwe bare no ni rikinyanira ni gukinyanira tondu gutire hindi bara ya kuhura ungumania ingirwo na kwage andu mekunyitwo andu mekuhingirwo hindi tureragwo matiagirwo ni kunyitwo koigi ni ugucokia morasis magiriirwo ni kunyitwo Jumatatu nigetha matikae gutwarwo thero kana macio ti makariganirwo thero ni nyingi muno na kazi kwa vijana mwagire na kuri aria matwaragwo na matikoragwo na aririria ungithie riu thero ugukora cihuire andu a kawaida na mundu ugwitwo Gakuya kana ma MP maria mangi turaiguaga magikaya riu matirario na hanini nie no njire President Uhuru ati eyumiririe inegene riria rirahurwo riu ria kuga andu ne nduriri na irahurwo andu ao manyitwo ki turario horo wa na ti Uhuru randikire handshake munene ni agirwo ni kumenya ati ni kuhuranwo nayo tondu wa riri Ruto ni etikirie kuma riria handshake yaniriirwo ri atuire ati niwe irengete na niguo ma MP ya Murkomen maugire ati handshake eno ri ithondeketwo juge atiriri mundu ugwitwo president ni eri Gakwaria president ni eri Gakwaria na arauga handshake magithondeka handshake he maundu ma bata muno maiguithanirie maundu fundamental niguo araugire na nie mwenyewe ona utuika diari ndundu-ini iyo ri nie ni ndiranyita mbaru tondu handshake ni iratutangathira bara ya kurwa na ungumania na kurwa na ukabira iria mwendete kuyenyu muratangatha ni muracokia gwitikira gutharia handshake ni undu wa kwirwo Raila ni muru Raila ni Mukenya agakwira Kenya aciareirwo Kenya na andu aria moe ati no meherie Raila Kenya ri maruhuthire njira ciao no matikuhuthira president na president ndagirirwo ni gukorwo ena guoya ati athikiriria PMG akiuga Raila ni muru Raila ekete Raila reke mheshimiwa ndenda kuga ati kakiendo the other day tohere aratoria wero uri aruteire mubetekageria moka magura ni gutha gukuniki Raila aratoria gukutha ndege kukira mheshimiwa PMG ni gukuhekanya reke wero uri urutitwo mundu ageta kwagetua muraika na nyumu kwa mheshimiwa wero uri urutitwo ni Raila PMG uyu uria ungi classify ungi he academically ungitwo PhD mundu wi hao gwitwo PMG uyu wake wa hari bururi uyu ungithimwo ona ndugikinya nathari na ndiramuigirira kuraihu muno na ni agirwo ni kuhe Raila gitio na Raila ti maraika Raila ni mundu wina mahitia make undu wa keri munene ndakae kuigua akiinaina ainainio ni ya Gakuya ainainio ni ya Ruto ainainio ni ya Murkomen ati wona watwira wona woka kuhurana na ungumania bururi ni ugwaka na mwaki bururi ni uguthuka ni tukurega tukwenda kuona makirega tukwenda kuona makirega gutire mundu urarega no president ndakae kwirwo ati ni gukugia no kabira nikio mathondekete ati ukabira na ungumania ikuhuranirio together riu nie gatonye netho imwe bara ri ekuo na mundu uria utuite maundu ma handshake heavily political ni Raila we mwenyewe gukwirwo gu all the face muthenya ungi na igite uguo maita matatu akoiga tutingirakinya riu ya mwenyewe aroiga atiriri riu ni ngumutwara Canaan it is as if NASA ndio iratwara andu Canaan ati NASA ni guthie Canaan na riu giroguo mbere ya principles
athiothe no Uhuru niwe murehi handshake Uhuru niwe mugi atiriri mwina agenda imwe na itu niturutithanie ki mundu uri wambiririe kwiyambararia above Uhuru we mwenyewe akiugaga ati ni igwe muninyi ati turathire gukirai turakora mamba na ki ni turara darasha ni hindi ngumukinyia kana muri inyuothe which means tugithie guthura Uhuru na mundu gwetwo Ruto tutiare na hakiri maundu ni ararehe maundu maritu muno mundu ecirio kaigua to guthuka mutwe niri nejo kiria ndenda kuma ndikijo kiria na Ruto kana mwena wa Uhuru ndikiria ndendaga ngithura Uhuru na Ruto number 1 ndathurire Ruto na Uhuru ni undu wa andu a Rift Valley 10 million no ru ni urorio na riu andu 10 million people mena right ya kugia na thayo andu acio magurire migunda ku hindi akeka Kimani hindi akeka Kimani mugunda ikemwe waguragwo ciringi 300 ukareha mwaka mugima na thiini wa Kenya ngima kinyo umuthi gutiri mundu wanasetwa andu aingi tukwaga thayo riu ri hindi yo twaingatirwo hindi na hindi turahurirwo ri ni tondu again this is a country ya tribes number 2 there must be compromise ukabira ni guthira ithuere gutire ukabira agathira tondu hindi gatira uguthira tu niere kiria gathira ni negative guthira niere PMG ukiendaga no tekwenda demoru ucio tena polisi yake amadute gutire mundu urenda kumenya hindi gatia utuika muge gutire mundu urenda kumenya kwa amwerere umenya atiriri ukabira ni turegete ndigathurire Raila niki tonda ngigitira andu acio Rift Valley compromise ya tribes no mwaka tucirore twena thire ruona ne gwetikira twena thire tondu tutingituika na itho igeu ati tukoigwa tugacoka tukagaruruka riu no wetekera bara ria eho enene muno ndina na aya na Raila wao ri niguo tu ati ni egukani haya mheshimiwa tutigwa okay okay wa Rift Valley abotige mheshimiwa abotige andu ajo ono bothe no maratukania na Rift Valley makoiga atiriri thimu gathurira mukona guthura central mutigane na igwe guku ki okay mheshimiwa Uhuru na Ruto moigire wega na macokerire muno ono muthe nyamu icio no irari mutwe atiriri toko make sure gutiri hate bururi ukaga bara ukagia bara tere na tere aya nituguka hariwe tondu president ni aroigire andu aingi ona matiramenya uhoro wa handshake it's deeper than uri andu aingi andu akwaria Twitter handshake ndanaigua uhoro wa handshake aroigire at a personal level wena mundu witagwo muru wa Odinga me ni arikiru muno na hena uriku muingi muno no na nikiuria ona handshake ni kiuria gya kono kimwe tugithie 2013 ithena akimenyete muno wa Odinga ari okuo ona ndugu yao ine ni uguo na agithia giceria murato ngi witagwo Ruto mathie thabari imwe na tugithie 2017 ithena ramenya muru wa Odinga ari okuo na aracaria mundu ngi murata na wakumuringia rui no le ure orata ucio no nginya okue andu maringa ndaca no muhaka turore na tutingiriganirwo no tukurwo tuhana watho hogu na we koigwa mwere no nginya korwo nawe ngatu ikirima reka gwere wewe na gwa guthie wewe na marwa maguthie no wewe na marwa maguthie no wewe na marwa maguthie no ruwe we yes no mwaki wa kana Rift Valley no oria ciuria ici andu mwaki wa kana Rift Valley koigwa mwere kwina mboto nene muno tena gwa guthie iria thira agatura kampu igacoka karmo ni gucoka kuria yumite igatuika kuhia ko tucunje twa migunda na kuu koguo ri the bigger picture tutingiriganirwo ni kuria tumite ni undu wa hiki wa muthenya umwe hai basakani ni ngwendaga ukuria muheshimiwa atiri uguo rauga ati Uhuru ni oi ati kuhana ona nige na ni athondekire arata ni amenyaga mena ndugu yake na Raila agithie kwi Ruto ki ni aramenyaga aya ki ndiroria atiri ciuri ici ni Uhuru uroria kana ni ni wenderoria ni itakiri ko tangiuga ni Uhuru tondu no no Uhuru tikirimu ni njui hari ni athikiriria Uhuru na Raila meciragia kimwe ngwendaga kuria ni njui uria meciragia tondu maugo uria mauga ri ni nyitaga na nie ndiendaga urume wa faku mundu kuga eno rume akoria
tarua koria president kiuria ni aretigira kuga we president no wendiroria ukagereria kuria gwiko igi na we no uratucokia kwa Raila ni ria ndirenda kuria president kiuria reke mucimarekie ni undu ria gwenda kuria ni undu ari bara eno ya Raila ri twari nayo tukoretwo nayo hinda iraihu muno haha nginya hindi tugaga ni kimaramari ni gitui na mundu uri wetanaga ogwo ti mundu ungitigaga kuya na ngimwira ati mundu ugwitwo Raila na president ni gugakinya hindi maikare thi maranirie na hindi yo ni yakinyire na hindi yo yakinya ri njitagirira mundu ugwitwo Gakuya auge we munene we mukigu ni undu wa kuona na mundu toyo na ithuĩ nĩ twaregete rĩu rĩ ngagoria atĩrĩrĩ ũrũme ũyũ wanyu wa mabeberi nĩ ũrũme wa mũthemba ũrĩkũ atĩ mũtingĩhota ũrũme ũrĩa aratũraga nĩguo na Raila arehwo etĩkĩra kwaria na Raila rĩ mũnjĩre atĩrĩrĩ twekire ona tondu Uhuru ni anjite bara ya ungumania manyitanite na Raila turenda atigane na Raila na arega gutigana na Raila ri ni tukuona bara ya ungumania ti ya Raila ri thikiriria Raila akoretwo akiaria ihinda-ini iraihu oro wa kiroto gya guthie Kanani ona ni nduraga njugaga uguo Kanani ikoragwo Kenya ona hindi iria da Kanani ngoretwo ikoragwo Kenya gatwarwo kamiti gatwarwo Manyani gatwarwo ko ngoragwo ngetha guthie Kanani ndikara hindi ya mutha thikiriria kuri andu mahanaga tainywe marugamire makira mutha ithuĩ tutirenda guthie Kanani mutha akimuthia murenda guthie ku tumite kuria twaumire twakinya haha werũ-inĩ nĩguo mũrauga atĩ mũtirenda makiuga ithuĩ turenda gucoka okira matongoretie mundu wetagwo Kora na Kora mutire no tiganu muingi muno ndĩragĩkũria kana nĩ akenya mutha akĩra Kora atĩrĩrĩ Kenya nĩ ĩrĩkũ thikĩrĩria mutha akĩra Kanani atĩ mutha akĩra Kora atĩrĩrĩ ikara mundu akĩmera atĩrĩ andũ arĩa othe matarenda gũthiĩ oigĩ thĩna waku ũkaragia Kenya rũĩ mwena ũyũ macoka mwena ũyũ rĩ ibuku rĩa Ngai rĩtwĩraga atĩrĩrĩ thĩ nayo ĩkĩhingũka ĩkĩmameria ĩkĩmanina arĩa matendaga gũthiĩ Kanani niĩ ngwenda kwĩra PMG atĩrĩrĩ nĩarĩkia andũ 10 million agĩkũyũ arĩa me rũgũrũ rĩ wĩyathi wao wa gũthurana rĩ ndũra depend on gũthura mũndũ mũkalenjini ta Kenya arĩa angĩ rĩ agĩkũyũ acio a Rift Valley rĩ mena wĩyathi mahetwo nĩ gatiba na wĩyathi mahetwo nĩ watho wa guthura mundu uria mekwenda mundu ucio ari mugikuyu mundu ucio muikamba mundu ucio mukalenjini mundu ucio muikamba mundu ari ucio na thikiriria thikiriria kwenda njugio riria kuri hurano ri riria kuri hurano to ni kuri hurano ri aya kuringana na uria mehariirie gucogera ri nie ni ngahurwo we mundu ugwitwo gatonye ndukahurwo na ngwenda kwira andu aya ati ithuĩ tutigutharenda mawiyathi maitu ihoto citu ati ni undu wa gwitigira mundu gwitwo William Ruto andu aria mekwenda ni makamuhe kura aria matekwenda matikamuhe na andu aria mekwenda ni magathura na aria matekwenda ni makamuhe no gutumakagia gutire mundu gatũhũra gutire hĩndĩ yothe tũhũrĩtwo mutire mwatuhe wako mutire mwatuhe wikara mutire andu tuhuragwo na tugaikara wahurirwo ni muthungu na tugaikara wahurirwo ni ethnic clashes mheshimiwa koigi hindi tukauma kou mheshimiwa koigi for the record ni wega gutheria ati ndie ndaigua ni DP akiuga uguo no andu wangi PMG auga andu 10 million nio turagitira matikae oiga uhoro wa Okay, haya fine. PMG.
aratugitira kuma record ona mwina akaifia anyu guku Uhuru na Ruto makiuga atiriri to make sure history ya bururi uyu Rift Valley gutikaruo ringi. It is on record, they have said so, both of them. Koguo that is what they say. They have to fight. No mwaka mekete. Eketoe mheshimiwa PMG kanya. No mwaka mekete. Koyua mwere wari seminary kegwire horo ama ni kuri kindu gitagwo wilderness experience. Thini wa wilderness andu magaga gya kuria, andu makaheaniriwa, andu makarwara. Ruto ni akugererio wilderness experience no ne gutuika president. Nego thira weru-ini koguo wathirwo kote ndiramwira tigai gutinda mugitokiria na kanua tondu PMG tondu Raila wene abotige mheshimiwa tondu PMG arĩa thutha wa Ruto ri ni tuguthie through wilderness experience na mheshimiwa koigia abotige mheshimiwa abotige ni de murume mundu wa Ruto okay abotige mheshimiwa koigia haya sema kama mwanaume leke koigora na kutoa mheshimiwa koigia Raila ndekutuka president ni tondu aria magodoka abotige mheshimiwa ndeka ciaku ni thiru ni tugucoka cokora inge guikiria maiko ria ri ciuke cio maigo ku ciuke cigoikeirie kwambĩrĩria kũnunga ri mundu ni arutaga ngua agathie nake nakera andu ni mwendie miragira ni maigo ikeirio ikeriai Ruto mai no ni ekwiyoga na ni guthambio ni andu. Number 2 mutigai guthukiria Uhuru wira uhoro wa ati ni Raila urahura corruption. Raila tiwe wathaga director of public prosecution, Raila tiwe wathaga director wa CID, Raila tiwe wathaga andu anti corruption, Raila tiwe wikaragira cabinet egacora kuria gugwikwo, Raila ndari handu aikaraga undu wa policies ya thirikari. Koguo mundu urarwa na corruption no Uhuru Muigai wa Kenyatta uhoro wa kurehaga mundu ngi ha system atari wayo ri ndakihore DP ahorira DP director public agwira nyitangania tiguthiona. Number 3 mundu gwitwa Koiua mwere ithuire twathurire Uhuru Muigai wa Kenyatta tukimenyaga wega ni wokanira corruption bururi uyu because he has never been corrupt. Riu mwenda Raila muramwikira haria nigetha tugutuika aiso imagega nigetha tuika kirete Uhuru no wetete Raila ona Uhuru moja no corrupt 11%. Na mko Raila turathi kwa mheshimiwa gakuya mheshimiwa gakuya mheshimiwa kwenda kuona Raila hakuhi nawe mwere wewe wa Ruto rugame na iguru goja mheshimiwa mogoroki angioka gwaku ni aheagwo irakira rugame na iguru mheshimiwa PMG mheshimiwa koigi ndeka cia kurezi tuna Raila hakuhi na Uhuru mheshimiwa gakuya bokira iguthie muthiete oguo mheshimiwa gakuya ithu turoiga Uhuru mwero mutige campaign Raila gutire kondu horera ni kwagira Uhuru giteo mheshimiwa gakuya Raila ni arathana mheshimiwa arathana ko mheshimiwa PMG system ire kwa nayo nigetha tuike ni arathana PMG eto kitchen mari aine na manyu akira aya gakuya mheshimiwa PMG mheshimiwa PMG ni mweheretie Raila Uhuru orete aya horera mheshimiwa ninyo murathana aya tuigwe gakuya mheshimiwa PMG ninyo murathana manire amuraru hekakuya mheshimiwa PMG mheshimiwa aya nitugomba gutithia goja nitugomba kuhoria microphone aya mheshimiwa mheshimiwa gakuya Ana ya kala mono gatojo. Mheshimiwa tore kieto pikieno. Tukire baso no ya ndwari. No ruri. Ora tomenye atiriri. Gutire mu Kenya utari na kihoto giake. Na ithuothe tukunyuira kindu gwitagwo
tukunyura gathima getagwo katiba na uri onyore ne to negativa gatonyo wa bugo ningo tukuhuthira na ngwenda atiriri ni angikorwo kwi bare kuhurana no ya ungumania ni hurana nao ihurana nao uri yagirire itena double standard na gutigakorwo ati bare no erekererio andu metagwo angania koguo ri aya marateithia muthamaki wa bũrũri kuhurana na bara cia ungumania ona mabe methambie andu amena mbia cia KKV makuire magekuna makunia magekura matire matura kuria cia thire bebe andu amekuwa kinya monasis na riu ni andu abata muno riu ni andu atheru muno mwacio acio ni riu andu ara metagwo huri acio ni riu maumirite mateithia ni haro ya ungumania tondu matire kameni no riu ni ndirakeni muno ni mundu witagwo Safi ni aramanyitire handu no kora wa 5% koguo matingiuga ati kiguru kio kimwe gitire ndoro-ini kidoro-ini na tura metiriri ni turekie ari kendekie ngora kugondo umwe bũrũri ũyũ wĩna bata mũno gatonyo wa mbungwa na nĩ twagĩrĩire kũrora na kabiru tũtigathinĩkanie bũrũri ũyũ na tũtigakorwo he kabira tũgũkorwo tũgetherete ati tari o turenda gutwara handu tuikirima tondu bũrũri ũyũ nĩ wa andũ othe na ndĩrakwĩra gũtirĩ mũkenya ũtarĩ na right ya gũtũra bũrũri ũyũ kana gũikara koguo rĩ bara ihũranwo no ihũranwo nacio na ihũranwo na kĩhoto gũtarĩ ũhoro wa kwegemia kana kuoya mahiga ta mũtumia ũrĩa warĩ mũhũri wa mũmara Jesu oigire atĩrĩrĩ akĩandĩkaga uri ũtarĩ weka ihĩtia rĩ agĩkorwo wa mbere tondũ itugĩro rĩarĩ kũraga na mahiga koguo rĩ ucio utari na ungumania no utari na ndoro ta koigwa mwere ri ambire guikia mahiga ndio kajigo ya togweka ndagika 2 uninterrupted o mundu ndagika cia 2 uninterrupted nigenda tukotukire mbere nie ndi hariirie guikia ihiga riu riragwo tondu ni njoi ndi mundu mutheru na ndire ndaia na ndie ndaheo mweke wa kuiya aria maiyaga ni undu wa kuheo meke ndire ndaheo na koguo ndire ndaia koguo ngeiyite tene wakio heirwo ngeiyite okay no ndikiyite na mungikorwo ni muwe kiria njiite ri hindi yo ngitugoka ri mbũri mukamirehe haha muge ino yaiyitwo ni koigi na nikio twamirehe haha na mutige gutukania andu atheru na andu matari atheru mundu gwitwo gakuya bũrũri ũyũ ya mbeca cia KKV tutikore nĩ maiyĩte ndeuga atĩrĩ bara ĩno ndĩkũrema atĩ tondũ wa andũ arĩa ona gũtirĩ mũndũ ũrauga bara ndĩkahũrana na koigi mũndũ ũrĩa wĩtanĩte bara-inĩ ĩno rĩ na ũrĩa mwene yo rĩ nĩ Uhuru niwe wetire Uhuru Raila niwe wĩtĩte andũ othe a bũrũri ũyũ nginya andu ananja matuteithie hari kurwa bara na nie ndiramwendera uhotani na ndirenda kuga u adakamakio ni andu kumwira ati nigetha bara eno nigetha utuike mutongoria mwega ri nigetha uhingie irikaniro ri ndwagirirwo ni kuroithia bara ya ungumania wagirirwo nigetha andu anyu matikanahurwo kuria ruguru ri wagirirwo ni ucokererie gikuyu koguo ngauga atiriri nie Uhuru ngukwendera uhotani okay bara eno ndigukorwo iguthu aya mundu gwitwo wa iguru na mundu gwitwo Ruto ri marari 30% gitiguo nake Uhuru Muigai aheo 11%. He's 1/3 of these people in corruption. Wanyita ne very dangerous. Mundu uria urarwa na corruption thini wa Kenya wikirwo niwe na baithatu thini wa corruption. Na ni andu aya to nio mas posete that program makoiga Uhuru magacoka makahe Zero West ati Raila niwe most clean na 5%. Already bara ya kuhura Uhuru eho ya mundu agitua niwe cleaner ukirwa Uhuru namba tithiru namba na tithiru nire de Canaan na SGR de Canaan na mabarabara de Canaan na free medical hospital de Canaan na dialysis de Canaan de heirwo ni Uhuru Muigai wa Kenyatta na Ruto de Canaan na dawa cia bure de Canaan na National Hospital Insurance Fund utiriko Canaan igidira tarwo ni Raila Amolo Odinga no anyita wa moicori njugi atiriri Uhuru arekererio arwe na corruption
he's the most uncorrupt person in the history of Kenya. Okay. Wa muico we Ruto tigana na Waiguru. Tigana na gavana Waiguru. Gavana Waiguru ni akue murigo wake. Na we Ruto kuwa murigo ke waku. Na gwekwo survey ingi, gwekwo survey ingi cia kuonania other indicators. Okay. Indicator of corruption. Yes. What about effectiveness? Okay, mheshimiwa Gakuya ndagika mwe yakurekia. Gatonyo wa Mbogo ni Wewe ndio wabia mheshimiwa. Wewe ndio wabia na ndienda kugwetera mundu gwitwo mheshimiwa. Arare hakiuga. Ndagika ni ciathira. Ndikona kuigua. Ndagika ni ciathira mheshimiwa. Wagweta ndeko na ndagika. Yes. Asa. Ona kenda kituga kiugio mwe. Mundu gwitwo Okay, reke tuthie Gakuya. Kunyitana na Waiguru mahuranire giti. Ndirenda kuririkania andu a Kenya. Koigua mwere ni agakorwo ho. Okay. Arugamiriire ndia nyeki, arugamiriire hasla Okay, cia. Gakuya reke. Mheshimiwa Gakuya ndagika imwe. Mheshimiwa ndagika ni yathira ya Gakuya. 1 minute. Mheshimiwa 1 minute Gakuya. Ni Gatonyo wa Mbogo hari undu mwe gwenda kuga. Na ni wega Gatonyo wa Mbogo andu reke gwire muigua urutwo haria wagire kurutwo no tutika no tuna mahira no tutikahake andu ndaka ati nigetha tumathukirie maritwa andu acio matuike ani popular na ndira atiriri haro ya ungumania ungimenya Ruto yite gikiri na kaiya gikiri nie ndiroiga atiriri nierwo giki ni waire no tutie kuhura bara tukinyau mathaa maitu ni mathira mathaa maitu ni mathira. Thank you muno. Thank you gukora hamwe na ithuĩ tũrakwendithĩria ũtukũ mwega. Tiga kũhĩka ruo ta nyagaki nĩ tũkĩte